Ngai gotire dustbini ya gwikia mahoya malia thelu mahoya hoyaga wigukuthe ti wira wa tuhu olutaga kwa Ngai gotire dustbini ya gwikia mahoya malia thelu mahoya hoyaga wigukuthe ti wira wa tuhu olutaga. Urutaga wira uriku wa nduthi? Aca ndirutaga wira. Niki? Ndarutaga tene ngibutwo no riu turaikara mucii na cucu tukarima kuraga mbura turaikara mucii. Cucu wanyu etagwo atia? Etagwo Salume Nyambura. Cucu wanyu etagwo Salume Nyambura? Mamu wanyu eko? Ekuo arĩ kuo ekwao egwake. Mamu ekwao egwake. Ndiroe stano no ndiramumenyire kuma hindi ria okire haha niguo ndirathire kuona tunyamu twake ndona haiya kumbe mwanake ona inaga wothe nake mutanjiraga ni itirakimenyaga. Stano, karibu sana utuimbie ile wimbo uliimba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ini mukenu ni gukinya ha muthenya wa umuthi ningeneta hindi ĩngĩ twahurirwo mbica na ndiacionire Isusu ni anjuragia kuria mbica ciri. Yes, thank you muno mwirori we urageturira kuria guothe uri muthenya wa muthi tuguko kundu gukikaine ta Nairobi County na tukiri na mundu kikaine ta Stan Rangers na tukina na TV ge hao gwikaine ta Chumamoto Media na twake da tukaribisha niguo tukaribishira mugeni witu muthenya wa muthi. Okay, murori tuko kunyita ugeni tu haha mwena wa Blue Spring na ni twakinyita mundu uria ukoretwo gitrend muno kuria mwena wa TikTok ni undu wa wini wake kuma kuria mahiu na makao makine na cucu wao na rwimbo rwake nukoretwo gitrend muno na ni turenda tuingire atugeithie na atwari thabari yake ya wini na tegera tunyitanire nake. Stan Rangers kabisa. Horo waku? Mwega muno. Ndi mwega. Ni ukinyire guku? Ni njukire event ya muthenya wa umuthi. Event ya umuthi ni kigetumire uke togu? Njukire event ya muthenya wa umuthi ni kunyitirira Ng'ethe Steel. Ni murata wakwa muno. Yes, tera mwiroreri witagwo atia no mere ni kiwikaga? Amaritwa njitagwo Stanley mumwe na uria wa mai mahiu kuu tulimaga na cucu kwaga mbura tugaikara uguo. Ati mulimaga na cucu? Okay. Good. Na we ni kiwikaga we mwenyewe? Ni tulimaga nake tuteithanagia kulima. Na uria muini hau niho gwenda umathereria? Ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ni ndirakuonire kuria TikTok na hero bora kurirwo gika challenge na ndwakorwo gitrend muno na ndienda ukorwo ukimahutiria niguo mabema gikumenye. Nyita marua maya ndaheo nĩ Jesu kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muhole kuma thũmbĩ-inĩ yake mĩigua ya kwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ theũra gĩthimbi kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wethagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkuonaga kahingo kamĩene. Wow. Rwimbo ni rukoretwo ugikiina wega biũ na ni wakenia Akenya aingĩ ndiũka ni uramenya ũguo. Ni nyonete andu aingĩ magikena na makarathimwo ni rwimbo rũu na nginya makorwo magika challenge. Niguo Hihi hena nyĩmbo ingĩ ukoretwo ukiina hihi na no twende angĩkorwo wĩna cio no twende tuhutĩrio no kaundu kwĩna ruothe tuhutĩrio hanini. Ni ndi na nyĩmbo ingĩ inya na rũrĩa nyinĩte ni
ihinda rĩrĩ tũkinyĩte morutani nĩ maingĩ mũno kũrĩ mega na kũrĩ moru marahunjĩrio andũ aku Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega morutani marĩa mega morutani marĩa mama Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega morutani marĩa moru ona mwandeithia gũkũrana. Wow, na nĩtwakorwo tũgĩkuona kũrĩa gwa Shiro wa GP ĩno wahotanire? Ĩrĩ ndahotanire. Gũgĩcoka gũthiĩ atĩa? Hotani tũkĩrutĩrwo video na audio. Nĩ kwarutĩire rũrũ rwa marũa? Rwa marũa ndarekondete tene no nĩ hĩndĩ rĩu rakiumire ndarekondeire kwa Goshen. Na kũrĩa TikTok twanona andũ aingĩ mũno magĩkũruma magĩkũ-discourageaga magĩkwĩraga tondũ mũinaga na bunda magĩkwĩra maũndũ maingĩ ta twĩre maũndũ mamwe rĩngĩ mana kũ-discourage kana rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga gĩkorwo gĩthiĩ na mbere kũ-move on. Maũndũ marĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga move on nĩ kũmenya atĩ ndugatagĩra Ngai na nĩ manumaga mũno kũrĩa makanuma mũno mitandao-inĩ ya TikTok kanjĩra atĩ magego makwa ti mega makiuga magego makwa mahana mũtego wa mbĩa nake mũndũ ũmwe rĩ ndagĩtarĩ kuma Thika Kabati flyover Zabka akĩnjĩra nĩ ekũnjĩkĩra braces na rĩu nĩcio ici oneni sasa ũramanyua kũmanyua. Wow. Rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ wambĩrĩirie kũina rĩ na kĩĩ gĩa kũgucĩria gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũina? Kũina ndambĩrĩirie tene ndĩ mwana mũnini nĩ nderiragĩria mũno gũtũra kũina na nginya rĩu haha no kũrekondi rwĩmbo ndarekondire mweri wa ĩtano rwĩmbo rwa mbere rĩu nginya haha. Yes, awarekondi gwathiria atĩa rũgĩkĩingĩra kũrĩa TikTok? Wa mbere TikTok ndaingĩrĩte 2021 January soka ngĩamba ngĩhurũka ngĩcoka rĩu 2022 rĩu nĩguo ndambĩrĩirie wega ndacoka rĩu ndaina nyĩmbo ciakwa rĩu ngacikia TikTok. Na ta thaa ici ũtikoretwo ũgĩ-trend mũno ũguo nĩkĩ ũraigua ta atĩ ũguo nĩ ũndũ wa gũ-trend? Rĩu ndĩ mũkenu na ngacokeria Ngai ngatho. Na family yaku ĩroya ũndũ family yaku ta rĩngĩ ta cũcũ wanyu maroya ũndũ ũyũ atĩa ona thengia waku kũruma ũguo othe? Cũcũ nĩ akenete mũno na agacokeria Ngai ngatho. Kĩũria kĩu atĩ cokera family ĩratĩkia ũhoro ũyũ atĩa ta rĩngĩ ta cũcũ wanyu? Cũcũ nĩ mũkenu nĩ mũkenu. Na mbeca cia kũina tondũ oiga ndũrutaga wĩra gwa kahinda kau ũtara-sponsetwo gwa Shiro wa GP ũrarutaga kũ? Rĩrĩa ndirĩ ndaruta wĩra ũguo no mũndũ wanyonie TikTok akĩnjĩra nĩ ekũrutĩra nyĩmbo akĩndutĩra nyĩmbo ithatũ audio na video na ũcio ũngĩ akĩndutĩra rwĩmbo rũu rũngĩ rĩu na rũrũ rũngĩ rwa marũa bado no gũteithio ndĩrateithirio kũruta. Na ũini ndũgĩkũhete mbeca mũno rĩu? Ndũhete. Ũini ũtarĩ mbiagara nĩ atĩa? Ndiamenya nĩ atĩa harathiĩ no ihinda nĩ rĩgũkinya. Andũ matirakwĩraga ũrĩa atĩ makuona ũkĩina makeciria rwĩmbo rwaku tondũ nĩ rũthiĩte mũno rĩngĩ wĩna mbeca mũno? Rĩtwa nĩ inene no ndirĩ kĩndũ. He andũ megũkora haha mauge atĩrĩ haiya kumbe nĩyo ameimba hiyo wimbo no tondũ ũmenye hihi wĩna mĩaka igana? Ha mĩaka rĩ ndirĩ ndakinya 20. Ũrĩ o gathabarĩ-inĩ kau ga gũkinyia 20? Ndĩ o gathabarĩ-inĩ. Na harĩ na andũ makoragwo makiuga atĩ thauti ĩyo nĩ gũthondeka na kĩrĩa ũngĩenda kũmera atĩa kana no wende kũmonia nĩ ma thauti ĩyo nĩ yaku? Thauti ĩyo nĩ yakwa. Andũ mauga atĩ nĩ njĩkĩraga effects no rĩu ndũngĩgĩkĩra effect TikTok na wĩ live wĩkĩre effect. No hatirĩ effect ĩkoragwo hau nĩ thauti yakwa. Na wamenyire atĩa no ũine? Ndamenyire ndĩ Sunday school nĩ ndainaga no rĩu ndambĩrĩirie kũina wega ndĩ secondary niho rĩu ndambirie kũina CU na kũina kĩrathi. Na ta rĩu thaa ici twĩ mwena ũyũ wa gũkũ Nairobi na nĩ umĩte maĩ mahiũ kana no kuo ikaraga? Njikaraga maĩ mahiũ na cũcũ. No kuo ũrĩcoka thaa ici? No kuo ndĩrĩcoka o ũmũthĩ. Andũ makona kũrĩa ũguo kana gũkũ nenda-inĩ rĩ matirakũraga ngoro? Ngoro no mũhaka ũragwo no ũkehe hinya nĩ ũndũ wa Mwathani.
Wow. Miaka igana ona iroka kana kioneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩa mĩaka 5 rĩ nĩ gũkorwo hunjĩtie ndũmĩrĩri o ta ũrĩa Mwathani ekwenda. Ndona ko gukinya handu utige kuina. Aca ndĩriragĩria gũkorwo ngĩina mathaa mothe. Na nĩ mũini ũrĩkũ ũroraga ũguo kona ũyũ no nyende gũtuĩka take? Mũini ũrĩa nyenda ingĩtuĩka take rĩ ndagwĩtũkia niĩ mwene. No ndĩrathiĩ mũini ũroraga ũguo kona ũyũ nĩ ina wega mũno no nyende gũtuĩka take. Mũndũ ũrĩa nyendete mũno nĩ Mary Lincoln. Ina Mary Lincoln rĩ ndũire nyinĩte nyĩmbo ciake na ndirĩ ndamuona. No nyende mũno kũmuona. Ndũkĩmwĩtĩre haha ũmwĩre Mary Lincoln nĩ ndĩragwetha mũno, at least ngũgeithie nĩ ngwendete mũno na nĩ ngũina rwĩmbo rwake. Hutia. Watuwaire matu tondu nĩ ũrĩ na twagwĩta Mwathine wĩiguaga na nĩ ndagũthaitha ũndute kandeci o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ mani wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme ka ũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Wow. Yes, no twende kumenya nĩkĩ kana wĩna rwĩmbo rũngĩ ũrakorwo ũkĩharĩrĩria? Nyĩmbo nĩ nyingĩ ndĩraharĩrĩria no kahora. Nĩ challenge ũrakorwo ũkĩgerera thaa ici mostly? Nĩ financial. Andũ ũngĩendaga koguo magũteithĩrĩria na finances kana ũngĩenda makũnyitĩrĩra na njĩra hana atĩa? Magamba mathiĩ mwena ũrĩa wa YouTube subscribe Stan Ranjos na mwerorere rwĩmbo rũu no makorwo mangenetie mũno. Koguo rwĩmbo rũu already rwĩ YouTube rwa marũa? Rwĩmbo rwa marũa rwĩ YouTube. Mahutĩrie rĩngĩ no korwo mariganĩirwo nĩ ruo? Nĩ marame Twende. Yes. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu wĩ muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake mĩigua ya kwĩra rĩu wĩ mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ the ũrage thithi kwĩna riboti njerũ kuma Kalivali nayo ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩ igaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩndoĩ iroka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩ kuonage kahingo kamĩene. Wow, rĩu Steve Ng'ethe mwakorwo mũkĩhota gũcemania nake atĩ tondũ nĩakũnyitĩrĩire mũno? Ng'ethe Steve twacemanirie TikTok akĩona no nyine tũgĩtuĩka arata akĩnyitĩrĩra nginya rwĩmbo rwa marũa rwauma nĩatuĩkĩte wa ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa na arĩa othe makoretwo magĩkũnyitĩrĩra ona despite gũkorwo kwĩna andũ negative? Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Ng'ethe Steve na Ngai amũrathime na arĩa othe maragia negative ndirĩ na ũndũ wa kũmera tondũ ndĩroragĩra comment icio ngatheka ngaiganĩra. Koguo ndũrakaraga nĩ gũtheka ũthekaga waciona? Aca ndingĩrakara. Gĩtũme ndũmĩrĩri kũrĩa maragia positive tondũ kũrĩa nao makĩkorwo me positive na makwendete? Arĩa manyendete rĩ nĩ mwĩkaga mũno nĩ kũnyonia wendo wanyu. Rĩrĩa ndĩ thĩ rĩ nĩ mũtũmaga njigue ndĩ harĩa hagĩrĩire. Yes, no kwandĩkagĩra nyĩmbo ici nĩ wĩyandĩkagĩra? Nĩ ndĩyandĩkagĩra. Hena mũndũ harĩa ũguo rĩngĩ nĩ akuĩte ngoro rĩngĩ akoretwo akĩruta nyĩmbo nyingĩ mũno na ona citirĩ ciamenyeka. He mũndũ ona ambiri kũina nginya mbere yaku no ndarĩ amenyeka, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Wenda kũmwĩra eterere ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na thaa ici no wĩtĩkĩre gwĩka collab kana nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩenda gwĩka nake collab? Thaa ici ndirĩ ndĩreciria ũhoro wa collab no maũndũ ũrĩa megũthiĩ makĩigaga rĩ nĩ mekwagĩra.
Wow. Mwirori wa ucio othe we wakorwo kirorera hau uguo uwe kaine ta Stano na no ngori na gitio thi hare thiini wa YouTube subscribe na iyo no njira ya tugikorwo tukimunyitira nayo na niyo tugikorwo tukimusupport nayo tukirikiriria Chimumoto ndi kana wina kiuria nie ndi kana no waheane namba yake ringi no akorwo na mundu ungienda kumusupport na ringi nginya gweterwo event kai ndungiko no akorwo agitugira na gutura kana wenda guthii event kana ringi njira yothe ungimusupport nayo na ka M-Pesa no heane namba yake ringi agiko ndai mathina nayo ha event ndigia guthie no ndetwo ni nguthie namba yaku no uheane ringi na mundu urenda gusupport na something namba yakwa ni nguheana 0717 990 500 0717 990 500 no mere ni uhikanetie kana acha ndikanetie ndikanetie no igwa takinyete nginya miaka 20 ni ndia akinyia na ni guthii kuna ni guthii kunene yes tukirikia Chimumoto muira ugite gwenda kuga no nyendo mere kiugo ringi kia mwisho kana hena kiurio kwenda kumuria no mere kiugo kia mwisho kio ngenda kumumiriria kana urio kwenda makogoro makikunyitira ka anything undu ngumera ni Ngai amurathime aria munyitiriire ni wendo wanyu ni munyonetie wendo wanyu munene muno ingihota gutariria no Ngai wamwe amurathime asante sana no agithii kuria kundu kigeneta mai mahiu kigeithanie nigugeithania muno niguo nigugeithania asante sana nitwakena kwaranĩria nawe na no tũgũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ ona ndakena kwaranĩria na inyuothe niguo nĩguo subscribe YouTube yaku na haria hothe mundu arerorera ari subscribe nginya channel-inĩ iyo eroreri aria muratwirorera subscribe channel ino subscribe like share na comment YouTube merora weita YouTube platforms yako YouTube jitagwo Stano Ranjos TikTok ni Stano Ranjos muthimwike rwimbo rwa marwa challenge na nigukorwo ndi mukenu muno ona Facebook no Stano Ranjos yes tukirikiriria tondu twakirikire mwirori urikana gwika yonde gitagwo subscribe akirikiria twenda arikiri na rwimbo rwake coke tuseme kwa heri nyimbo cia keigire yes igire ucoke ru urikiri na ru rakorwo gitrend hena rwimbo ndugakue ngoro na ndukanorwo nĩ hinya na Jesũ ageririe na nĩatũranirie kĩgeri gĩaku no gĩa kahinda kanini mũico wa ũhoro tũgwĩtage mũtorania ndugakue ngoro na ndukanorwo nĩ hinya na Jesũ ageririe na nĩatũranirie kĩgeri gĩaku no gĩa kahinda kanini thutha wa ũhoro tũgwĩtage mũtorania makwendirie thendi 30 matiamenyaga we mũrũ wa Ngai ũkĩmenwo no kĩnyũrũrie mũno thutha ũcio nĩmamenyire atĩ we mũrũ wa Ngai oragirwo nĩ ũndũ wa mehia makwa thĩna mũingĩ ũgetha muoyo wakwa ndukanareke ndikore magerio-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku mũtharaba-inĩ iyũragia ngorano yakwa thayũ nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ũmĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ the ũrage thithi wena riboti njerũ kuma Kalvari Ngai ũrĩa woyanaga nĩkinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wethagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩndũ wa iruka rĩake nĩ gũthararũku mĩrango ĩrĩkuonaga kahingo kamĩene au hena sound effect nĩ mwira atĩrĩ sound effect niguo yes tukirikia tondu he mundu gutigwa kiuria atiriri rwimbo ruu ri ruratubundithia atia ukirikiriria ayo nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ mwathani atĩ mĩrango yothe nĩ mĩhingũku
mirango irikuonaga ikahinguka miene ni undu wa marwa ma mwathani ni undu wa gwitikia wira wa mutharaba mirango irikuonaga ikahinguka miene. Asante sana. Kwa nyimbo ciaku iko si inspired ni roho kana imwe ni roho na imwe ni kuandika. Yeah. Thank you. Wow, thank you. Wewe akoro kirorera guo mundu wikaine ta Nyarari ya Murang'a, Mombis TV, Paxson TV, Castro Media na Chuma Moto Media, kwena Kate Infinity, kwena Victoria Waitito, tuna John Jays. Yes. Tuna Uge. Yes, asio the. Hale wako kirera video no. Nikuria uko wa subscribe na muno tengere kuria kwa Stan Ranjos YouTube. Ndio rwa marwa ne rumu na ukinya kuno ko ke view no subscribe no utiga comment hau uge wonera kuma interview ni ici na Ngai ni agukurathima. Ndi kana we no ndungi. Ndi no ndungi. No kumutigira hau tu support mwanake uyu na Ngai amuone. Ko murathima. Nginya hindi wengi ni njitagwo Paxson Shege. Wagunya. Thank you na njitagwo Chuma Moto Media. Yeah.